Ngui agikona tuigua ugie na thayo tondu cucu wanyu ni ambiriria ndeto ino ya gwetha mami wanyu na mamu wanyu no ekuoneka. All right. Mundu gwitwo sister ya Ngui. No ndikiende waririe wa Ngui umwire twi guku kwa njanjo na ngikorwo ni aratuigua acoke na mucii. Wa Ngui ni nie mwihaki wanyu kahinganda karia kanyu karia wendete twi guku gwa Kameme twina mami twina ihoru ringi muno tuturite tugwethete tuiguaga handu we gwetwo tugoka na ona mami oguo twakuhoya tu okorwo ni uratuigua ucoke na mucii na ni tugukena na ni tukwira Ngai ni wega woka. All right. Msodi kana no hota kuhagura kamera ria. Aya kireke gitoerwa kimehagure ni gwenda andu mone andu aria maretha wa Ngui ni njui no umihagure. Nita kumihagura kana kumihugura. Kumihagura ni uru. Kuhagura ni ku impeach mundu kana kuronda mundu. Alright, na bisa ya Ngui ni biocio wenyitite haria 6 ni biocio agikorwa wa Ngui ni uratoigua wherever you are, please no nyende ucoka na mucii ni tondu ruo ruturaga ngoro ya mukuru wanyu kana ya maito wanyu katiguo maito na ni njui angigakuona ni akahona ona mwana waku no akahona ona family yanyu yothe no ikahona coka na mucii wa Ngui iretiguo. Riu ino niyo family ria yumite kuria kurugo gwitwo Murang'a county wajira ni handu hetagwo atia? Ni Gaturi. Gaturi handu hetagwo atia? Geitwa. All right, Gaturi Geitwa na wajira Nyakihae rio irie ogithetiguo. Riu kindu kira gwenda kuga Ngai witu ro murathimana mwike wega bica ni twarikanie nawe mundu wa kuria iguru to ni tukwenda tuone aciari aya. All right, asante sana. Ikirikira mugwika nyina wa Ngui ri mukumiro hara murango-ini muthie mwena uri ungi ni mukwirwo ria twendaga mwena uri ungi na gutire mundu ukamwitia ona ndururu gwetha mwana uyu wanyu githitiguo na kirikira ingiuga no muthie na mbere na kuhoya mutigatigiririe mahoya na mutohoyage. Thank you na Ngai amurathime. Asante sana. Uthia kanitha ri kumaitu ACK ya kuria Geitwa. Ngai aro murathime na mwike wega shirika akuria ACK Geitwa na ni mwageithio ni maitu wi ha. Aya riu kiume ina muthie wega. Eno ni tabarira ya njanjo tuthiite ro wega tukumemerekeria guku DSM Place Kijabe Street mucii wa ukonyandika wake amount wikira igana rimwe na andu ciao ni gukorwo ngimathoma bonus cia andu 60 andu na degree 60. All right, tugithiite oro wega. Aya asante sana mundu ugwitwo andu aria mamukirite bonuses ciao ni ma 62 34 mundu ugwitwo John Gige Elizabeth wa Boi Jogu mundu gwetwo Alex Kamunge na mundu gwetwo Josephine Zairo mundu gwetwo Jane Mwihaki. Congratulations, asante mamukirite bonuses yao 60,000 Kenya shillings. Asante sana. Tugithiete ro wega igira thiini wa paybill number ni 623434 account name Demo K 623434 account name Demo K. Aya ageni akona maigira murega uhoro wanyu karibuni sana. Aya na ndero mitambo kuria Malindi sawa na gagikenera Ngai. All right, kuria kundu gwitwo Machakos gamanyithio mitambo sawa. Maniare tell chiefs to use justice because if you go to report they say it is bangi. This is Kinangop engineer. Mashifu makore Kinangop engineer DNA atia mwasukirwo tanyandikira message yo wega. Mitambo ya Kameme radio
ina gathina guku magumu South Kinangop ni Simon onyede turorerwo mitambo na Kameme TV hana atia NJANJO no nyende ujire uria gugeikaire. Alright, na ho uririkane thiini wa cheza sita ke waigirira kirahurwo maita na ngiri 5 wahura star 675 hash ni ugacoka ukerwo wikire namba cia kucia munyaka gatagati kemwe nginya 6 uciikire na sequence ira we ungienda kana ucithombosa ni we uria ungienda haria ha amount no wikire gatagati ka 20 nginya ngiri 1 bas draw iragikwo hau star 675 hash kuwa kireko. Alright, ni ndona ni mafagwo wega ni mundu ugwitwo gitoro maitu wi mwega ende mwega witagwo u gitagwo Eunice Wangari Njeru. Eunice Wangari Wangari Njeru kuma ku Karatina. Okay. Alright, na ndigona uriona biso uriona yo hau uguo we mwina ke no ni my sister mwene mwana no ni my sister. Alright, we mwega uhoro waku ni ukuhiriria na ni ukuhiriria microphone na warie ta your sister uguaria na mugambo niguo aigwikane sawa. We witagwo u Witagwo Mariam Wanjiru Mohamed. Mariam Wanjiru Mohamed. Mohamed ni baba wanyu kana muthuri? Muthuri waku. Alright, ario Asha. Ni ahurukire kana? Ni ariga kuhuruka 2021. Mohamed kwao niko? Ni Nyeri. Koguo no mugikuyu agathirima? Ni agikuyu wa Murang'a. Alright. Na no urite? Ni mwana wakwa. Mwana ugwitwo Rukia Wambui Mohamed. Wambui. I don't know wina bisa. Habiseo. Ninguneanite. Yukuneanite? Alright, ni damiona imwe na uria. Alright, gitoro gwicire wina biseo. Turaria uhoro wigie mundu gwitwo Rukia Wambui Mohamed. Na nyina niwe Wanjiru Mohamed. Na moimete kuria itura ria Nyeri kundu gwitagwo atia? Handu hetagwo kana skuta. Aya, moimete kuria skuta. Wambui akiura orire na miaka igana? Wambui akiura orite. No raria withi. Wambui akiura orite na kindu miaka 16. Miaka 16 no rite mwaka uriku? 17. Tondu ne okete mbushi tumite mathiko ma baba. We toiga ni mwaka uriku uriorire? 208. Mwathiete mathiko ma baba wanyu? Tumite mathiko ma my father. Ko Nyandarua. Na aya bisha ya mundu gwetwo Rukia Wambui niwe yo screen ni ya Kameme TV na agekorwo Rukia ni uratuona haria hothe uri kana he mundu uwe mwiritu cio witagwo Rukia niwe turetha na nyina eguku Eunice Mariam Wanjiru Mohamed na tata wawe haha Eunice. We niwe turetha Wambui Rukia Wambui. Aumite gwakwa githie kura. Oimite mwena uriku? Aumite guku Nairobi radi mawe. Okite kunjerera. Oka kunjerera ri. Ngikimweroka muna kwari hwaini radi mawe. Ngimwira ararai ugathi rucio. Akijira anti ni gwendete no ndikurara to twi handu turathi na muiritu ungi. Ngimuria wathi ko ihi ni ndakomborire nyumba ngimuria ukomborete ku nigetha mundu angikienda oke aguciarie ku. Akijira ndi ukatata gutware kuma haina hagia na hau ndiamuonire ringi nginya umuthi uyu. Ni pole na ni joy ta family hatiri mundu wina grudge no uri ungi. Hatire grudge. Tondu ni muwe ciana ni ciuraga. Kuma hindi mwambirie guthikiria tabarira ya NJANJO andu ni meiguirire. My brother mendanite nake muno ri. Agikua na accident 29 tukimwikira nginya guku Kameme TV agitangathwo tuonekanie kumira to mari ndugu muno ndaumirire brother yake ri akirathwo ani mwamutangathire muno tondu gikuku kiari kiuru muno ciana iria cioragirwo na kuria tagwa 2014
tetagwa tagwa niku aria matetwo kuria Nyeri forest aha ni matangathirwo muno tuoneka ni akumira ndoimirire all right nikirire uyu brother yake TV ni muno ucio niwe warathirwo ucio niwe wakuire okay koguo agikorwo Lukia Wambui ni uratuigua ithu twi guku kwa Kameme FM na Kameme TV na no nyende we yumerie mamu anyu haha tata wanyu uria mwari nake kure Radimare haha all right tata ndenda wari na njira nguhi wite Lukia umwira atiri Lukia Wambui ni tata wanyu Eunice atwe guku kwa Njanjo we yumeri o uri ohana Wambui ndi tata wanyu na ni wanyendete muno na ni ndakwendete muno Wambui ni uwi nginya ngigucokia cukuru uregete cukuru no uwi ni ndakwendete muno haria hothe ungikorwo nigetha tucokwo ni thayu na tutigage gukua na uru wiyumerie tu uke tukuone tu na maitho ucoke kuri uri onako no muthuri ukuhithite kana ukahika ukatu gutie kindu turenda o gukuona tu na nigetha tucokwo ni thayu all right nyina wa Wambui yes tariria Wambui niwe waku wa mbere no wena tungi eti akura ucio mane riga kuhuruka na ni hari ungi umwe na ni hari ungi njirika kugia tugiuka gutwathu likithurano kira twacokagira gia 2013 mweri wa kanana kira twacokerire ni gia 2017 kira twacokerire tuthura uhuru kira twathuranire maita meri 2013 kira tutiacokerire twathuranire rimwe giki tondu kena kiria giatairwo ni maraga ni gia 2017 kena miaka 5 rau kau no kwa winako na riu ungi umwe muginene yumiririe ro uguo ndira wita Wambui Wambui ni gwendete by the way niwe wanduire mutumia haria hothe ungikorwo ri no nyende tu ucoke mucii gitumi ni undu murwanyu kuria mwetaga Mwangi Piki ni ahurukire thoguo ni erega guhuruka riu ngoragwo hana ta mai mari ituini Wambui hari itheko inene muno ngoragwo nario ni njiriga kwirwo ni baba guo munini ati ni monaga tari ni tirarire baba wanyu ni angi makona ta ni njiragwo he muiritu iriga kunjira kazini yaku ati nionaga tari ni njui kiria kiriaga gwakwa no Ngai tondu nioe na Ngai ni njiraga Ngai tini nderwo niwe waigua please haria hothe ungikorwo uri no hoe tu uke o uri ohana kana ohana atia nigukwamukira my daughter haria hothe ungikorwo uri please nikakwamukira na coguo wa Nyahururu ni ariraga muno na agateta akoria ndari korwo wo katunda kana kue atakuonete all right ucio ni mugambo wa nyina wa Wambui Wambui korwo wa njugua kana watuigua no gucoka ugicoka na mucii aciari muciari waku na kigiriko no aigua ndeto no wataririo ungiyumiria ni hari githeko kinene muno kingihera kana itiguo koguo Wambui no nyende we yumirie thiini wa ritwa ria Jesu amina all right riu ri ithui wira ni twawanjia tiro na nduru tukuhuthira thani tukumwitia ithui wira ucio turutaga free of charge tugamiriirwo ni Kameme na Media Max kayaro muturi kayaro murathi niguo riu ri ndera muthie mwena uria ni mukwirwo ni ngari uria tugwika uria twendaga maundu maria tukwenda mutige ni mugutiga na Ngai amurathime uria kure Radimare andu njui kuu amwe wetagwo Akimuku ni uri wa maigua ni maiguaga na he kimwana kingi gitagwo Giceha thie kana giuka guka ni giathire ni athamire Giceha ucio akinjitaga mama
Alright, urenda mume. Niwa mwato aroya murathimete na muongerere matuko na tulie Kameme. Asante sana. Kaya murathime na mwike wega. Gitoro ndi uriko? Gitoro ni giki. Nikio kingumo ta ndegwa ndui. Gikora gaikarite oro uguo. Aya Ngai aro murathima na mwike wega. Riu tuthiete oro wega na ino ni tabarira ya njanjo na haria uri na kuri uri wi munyiti ogeni. Na uririkane ati gugu gukiri na mbeca cash money theini wa paybill number ni 62 34 34 62 34 34 64 62 34 34 dada uthie theini wa paybill number haria oyo oigana ria kuro oguo na njira ya witikio urikire theini wa 62 34 34 account name kwandikoke hau hari ha amount wikira igana rimwe bas ododo wiyo gitariya gania ciange magiuke kamso niguo tuthie na mbere gitiguo na nijoi gitoro no amarehe okay na ugo gitoro uria urakiuririo maenda kumenya gitoro igirai mathathi maitu ti mega na ihenya na mwene uhoro aikarire gitikiria. Alright, tuthitiero wega we ugubangite ni urenda mbeca cia kwanjiriria kaundu gaka ti kaundu giki ni kiundu ingira thiini wa paybill number ni 62 34 34 account name okwandika demo K amount ogwikira igana rimwe 62 34 34 account name K. Aya muriega ohoro wanyu Kimuru riu ri riu hamaritwa weri witagwo Joseph Mwagi Wanyoike. Joseph Maina Mwagi Wanyoike. Okay. Joseph Mwagi Wanyoike. Mwangi Wanyoike kuma ku Murang'a. My sister witagwo Masijeri kuma ku Murang'a. We Mwagi no hari we Jeri ni brother yako ria mukuru. Ni brother yaku. Riu ri muoka gwetha my brother etagwo Wilson Kimani orire 2018 mweri 16 Wilson Kimani orire mweri mwaka wa 2018 mweri wa 6 mweri 10 na nginya muthenya wa umuthe uyu ndarionekana tutire twamwona 2018 niguo twambagiriria tabarira ya njanjo kamso 2018 wari ku wari college niguo twambagiriria tabarira ya njanjo mugitoro wari ku hindi yo 2018 Darugo. Sasa kwedia ke sai mahiga. Alright, ndio no hakanitie alright. 2018 mundu gwitwo Wilson Kimani ni aurire orire mwena uriko orire guku Nairobi Nairobi ni nene orire Zimmerman aikaraga Zimmerman arutaga wira uriko akuaga na boda no muthenya ucio rire ri ndari wira tondu kwari muthenya wa Sunday na ni athia kanitha athia kanitha uriko kanitha tutiakoretwo twamenya ni iriku no ni agithia kanitha no muthenya ucio ndagithiete ni ari na mutumia ndakoretwo ahikania no wari process ni akuhikania koguo ni ari na mundu asariti na akakimurehe mucii ni mokite rimwe. Alright, mundu uyu nake ari o Zimmerman muiritu gwiciria mamenya ni rio Zimmerman no kwa muiritu ni Karatina muiritu ni mwacokire gukamuria uhoro wigie Mwagi uria mundu gwitwo Mwagi Wilson Kimani ona ni twamwethangire nake almost kindu mieri 3 na riu thutha wa gukimwetha kuria guothe twathire gwa CID tugithie njera na kuria kungi mathibitari twamwaga biuru niguo muiritu arucire hope agithie alright na agithie gwetha muturire ungi ana osawa muiritu etagwo Masejeri ota your sister alright riu ni mwakiuriria ratake muno
muno nginya arĩa othe makua nao na bodaboda alright nĩ magĩire na karũgano ga gũtarĩria kana rĩu matwĩraga nĩ mageragia Juchini kũmwetha kũrĩa guothe athiaga wĩra na nĩ makinyire handũ nao magĩkua ngoro rĩu makĩnogio nĩ ũndũ ũcio. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Wilson Kimani ũrĩa kwao nĩ mwanjĩre kwanyu nĩ Murang'a Mũthithi Kaharĩro na aikaraga kũrĩa Zimmerman arĩ mũndũ wa bodaboda kũrĩa Zimmerman na nĩ arĩ na mũhiki arĩa ahikiwe wetagwo Masinjeri na Mwangi no gũthiĩ agĩthire no Kimani no kũra akĩũrire 2018 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndaraiguĩkana. Alright, nĩ tũkũrĩkĩria ndeto ĩyo twathomerwo mohoro nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina mũgũikara oro hau mũtikarie news ciathomwo nĩ ndayoka ndĩmũrĩkĩrie. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ũkĩmemerekerio nĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo